Itũũra-inĩ rĩa Mũgumo Kalou nĩkuo ateti acio a kĩama kĩa DCP maikĩirie mũgambo ũcio, seneta wa Nyandarua John Methu akiuga nĩ mũgarũ wa watho maabitha a thirikari o hamwe na indo cia mũingĩ kũhũthĩka gwĩka campaign mwena wa Kalou. Fairness must be done, it must be promised, it must be committed to, but it must also be seen. Now, Mr. Jiraini is our constituency returning officer. I was with him and I was present. It was said in that meeting that there is no complaint that has been leveled against Wanjiku Mwea. 2 days later, Mr. Jiraini is a complainant. Surely. How then do you assure us of fairness? If indeed you want to follow the electoral code of conduct, one of the cardinal laws that is included in that particular law is that state officers are not supposed to engage themselves in campaigns. Gũkĩrĩ ũguo, Methu nĩorĩtie Iebc kwaga kwegemera mwena ona ũrĩkũ wa kĩũteti, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ seneta wa kaunti ya Kiambu Karũngũ wa Thang'wa. So we are asking William Ruto, even if you kill us, even if you intimidate us, we are not going to change our resolve. The people of Kalou will not change the resolve. The people of Nyandarua, the people of Mlima will not change the resolve. They will show you, as Senator Methu has said, we have a mock exam on 16th. The people of Kalou will show you what you should expect. Kiumia gĩthiru kamĩtĩ ya mĩtugo komishoni-inĩ ya ithurano na mĩhaka Iebc nĩretete mũmbunge wa Kĩbĩbĩrĩ Wanjiku wa Mũhĩa nĩguo atarĩrie mĩario yake ĩrĩa arekũĩrwo nĩ ya ũcogeri, ĩndĩ Wanjiku aratũma mawakiri ake akiuga kamĩtĩ ĩyo ĩrahũthĩka kũmwagagia thutha wa rũhonge rwa ũtuĩria DCI kuga rũtiamũkĩrĩte mateta o mothe megiĩ mũmbunge ũcio. On Monday, the 15th of June, 2026, my Senator, Honorable John Methu, was called by NCIC to ask for a meeting between him, myself, and them to make a joint presser to inform Kenyans that the circulating video of my speech had no threat other than the caution following the allegation of sale of identity cards in Kalou for the past 1 month. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.